Ni hakuhĩ kiumia kĩmwe rĩu kuma rĩrĩa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ rweheririe watho wa mũingĩ gwĩkĩra mask rĩrĩa marĩ nja, no magĩtĩtĩrithia atĩ no nginya ciĩkĩrwo rĩrĩa andũ matabanĩtie gĩikaro gĩa thĩinĩ. Remember, we have scrapped the use of masks only in outside settings. In indoor settings, we still promote use of masks. Rĩanĩrĩra rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rugĩte kũrĩ na wongerereku wa arwaru a TB, amwe aingĩ ao nĩ maremirwo kũrũmanĩrĩria motungata ma ũrigitani makĩria rĩrĩa bũrũri wahingĩtwo. Nĩ ũndũ wa ũguo mũrũgamĩrĩri wa motungata ma ũrigitani Patrick Amoth arauga harĩ bata wa gũthiĩ na mbere gwĩkĩra mask harĩ andũ arĩa marekũa marĩ na ndariri cia mĩrimũ ya gĩthũri kana mahũri, arĩa maratungatĩra arwaru a mĩrimũ ta homa kana TB, ona kana arĩa mararuta mawĩra mangĩmaiga ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ta ĩno. It poses a risk, and that is why we'll continue the risk communication and community engagement to be able to inform Kenyans that the mask does not only protect you against COVID, because the number of COVID cases are down, but for other infectious respiratory pathogens like TB. Gwĩthamba moko mũndũ atanahutia mask njerũ, gwĩkunĩka maniũrũ, kanua na kĩreru na mask, gũte mask iria hũthĩre o mũthenya nĩyo njĩra njega ya kũhũthĩra mask. Watho wa gwĩkĩra mask wekĩrirwo mĩaka 2 mĩhĩtũku gũkũ bũrũri-inĩ, mũtugo ũrĩa akenya maramenyerete, gũkũ aingĩ makĩũtwarithia na mbere ona thengia ya watho ũyũ kũregerio. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura.